Nigiko kia njũragano ĩrĩ na magigi kĩrĩa gĩtũmũrire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Nyalenda kaunti-inĩ ya Kisumu thutha wa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 19 kũraga cũwe wa mĩaka 70. Nĩ ndeto ĩtũngirie aikari na kĩmako arĩa marecukĩra aya gũkorwo atabanĩrie gĩko kĩu kumana na ũnyui mũru wa njohi. Mnywaji wa pombe sana na akielezewa maneno hataki kuelewa. Kwa baya alichukua jukumu kuanza kuzozana na nyanya yake kwa nyumba. Ile kuzozana ikawa sasa mahasira zikampanda, kaamua kumaliza uhai wa nyanya yake. Uhoro wa kumakania ni ati Kelvin Odhiambo mũtabania wa njũragano ĩno oragire cũwe akĩhũthĩra ithanwa kũrĩa mũtinirie mũtwe na thutha ũcio ekinya ceceni-inĩ ya borithi ya Nyalenda akuĩte mũtwe ũcio. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde ni afitha mũnene wa ceceni ya Nyalenda. Tungeomba serikali watu kama hawa hawangeruhusiwa warudi, sababu amefanya kisanga yenye hata si jirani tumeokopa. Ndumiriri-inĩ oro ĩyo ya borithi, mwanake ũyũ arakoretwo arekererio kuma njera-inĩ ya andũ marĩ na thĩ wa mĩaka 18 ya Shukuta, mũingĩ ũgĩtarĩria ũrĩa gĩko gĩkĩ kĩmatigire marĩa maku amu mareciragĩria ni ararĩkĩtie kũrũngara kĩmĩtugo. Nipenda tu kabisa. Nimeona uchungu kama huyu mtoto anaua nyanya yake, ni uchungu sana. Nilikuwa namuona tu hapa Kevo anaitwa tu Kevo, alikuwa tu hapa anakuja kununua, namuona tu kijana mzee, sikujua anaanza kufanya kitendo kama hiki. Mwanake ũyũ rĩu nĩ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya Nyalenda, mwĩrĩ wa cũwe naguo ũgĩtwarwo mocarĩ-inĩ ya Jaramogi Oginga Odinga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.